Kigina gĩa ciringi mirioni 9.8 nikio kihuthikite kuhe riri mweru thukuru wa muthingi wa Munaini mwena wa Uthaya. Ni mukuririkana muthuri mugathe uri wahurukire Mwai wa Kibaki avotagira kuma riambire guku Uthaya avotagira cukuru ino na itwendia guthondeka cukuru ino takioneria kimwe gya kumucokeria ngatho cukuru ya twavotagira kuma ri MP nginya igatwika president tukiona cukuru twagire kumithondeka itwekioneria kimwe gya guku Uthaya ati nitwahe muthuri ucio gitio nyato ikarire thina aciari na arutani makijira cukuru makiatumia upgrade itwike cukuru njega na ruti twarikia twathi na mbere tutukora kumithondeka muno itwike cukuru imwe ya iria njega guku Uthaya. Mubunge wa Uthaya wa Mbogo Wainaina akiuga kungigia na wigiriki na kigina kia muingi Akenya no makenerere mbeca iria marengagwo igoti. Kura rugongo nithutukitie bũrũri ũyũ witũ ni corruption. Tungia corruption tũmbĩrie harĩa thĩ nginya harĩa igũrũ twine corruption nginya rabu cio turauga nginya thibitari nginya cukuru teo ndikirutangiri no twandikire andu corrupt ni ho thina ukire na nikio ni ndaikara guku ona andu moragia mbeca atumikire guku ni cigana na no kurugamia ndarugamie no tuika manager mwega. Aciari nao makigathiriria mwako uria wonekete na kuga undu uyu ni ukugacirithia githomo hamwe na ikiro cia utheru na nigetha Uthaya githomo kiambatire tondu ta tha ici ciana ici tondu turakiaragia nacio guku irauga ni ikenete muno na niriono nacio mathomo macio ni mambatire kwara inukari mukenu atari na ndoro atari muhehu ciana ni irokira gigithomo na kuona kuri na uhinyaru wa kuona mbeca gikia ritana riri muheshimiwa igirire mwena-ini wigie irio at least ato burden off hanini onako ni irio ta icio tuigua macukuru maria mangi mararihirwo ri turihirwo ciana citu iriaga cukuru kundu kuriku tutige kuona uniform eno ona tuthondekeirwo cukuru eno ri tutige kumona barabara makiinuka maita maingi. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Mbogo.